wira na ni magatira igwikana na uri waka ni tukuigua na mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Itagwo Geoffrey Mugai, nyenda Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia na kuhe kirigiro kia muoyo. Miaka 34 ndi mwanake wa yuthi kayo kuria kanitha-ini wa Rwaka. Niguo Kristo ahonokirie muturire wakwa na ni akoretwe Ngai wa hakuhi muno nani gutwarana nani na kuhe wega wake. Ni heirwo ngeithi ni Njoki wa Mungai giuka. Ni mwageithika. Njoki na ciana citu iria igiri twi nacio guku mathomire kuria cathedral na majira ndoka ndimugeithie na mwahe ngeithi ni ngumacokeria. Mwathani arogocwo. Thank you muno Area Dean ni undu wa kuhe mweke wa guka gikaro giki njarie kiugo kia Ngai. Riria ndokite ria mwisho gikaro giki ndokite guthika murata wakwa ithe wa Robert ni undu ni andungatite mutungatiri kuria Gacarage hindi yo Rwaka yari Gacarage na ni gugicenjetie muno kwina ugaruruku mwega. Ni tuli na gitumi gia kwira Ngai ni wega. Muri arathime andu a St Stephen's Gathiga ni gukorwo na mutungatiri Titus mutungatiri wanyu ni tondu nie mwene niwe wanderire ndahonokio ni mwathani ari deacon ku Gacarage na ni twakionaga tumukuhiriirie tondu atungatiri aria angi makiriho makiri na matuku ta baba witu Canon. Leu Titus ni tuonaga ni atukuhiriirie na ni arutire wira munene muno wa guturera na uhoro cio na wa goro muno. Gwendo kugwetwo kiugo kia Ngai, riding on the protocols already observed. Jarie kiugo kia Ngai na ndagika iria mwathani ekundeithia nyinyi muno. Thiini wa diocese umuthi twi chapter 3 ya ibuku ria Jona. Jitikiriai tondu ndigukiria ndagika 10. Nyambiririe na murango wa mbere uria tura introduce kwi Jona agitwo ni Ngai athie Nineve, mucie munene wa itura ria Assyria kana wa bururi wa Assyria. Nineve ni capital city ya Assyria na Assyria moikaine noruru muingi muno. Ririkanaga itura ria Nineve riakitwo na thakame ya andu iguru ria miri ya andu. Ni andu aria moikaine muno na the cruelty ya the highest nature. Kuraga kwao gutiari umundu ona hanini. Na munyite wega muno ati mari thu cia Ayahudi na ni magerete Ayahudi ngero nyingi muno. Mahinda-ini maya empire area yathanaga ni ya Assyria na mari ruthless, heartless. Andu moraganaga na njira nditu muno. Ya mbere mwe moraganaga nayo magia kunyitire we thu yao makurutaga ngothi wi muoyo. Makurutaga ngothi wi muoyo. Mari na njira njuru muno ya kuherithia thu. Magia kunyitire wi muthamaki wa bururi mwina uthu nao warengagwo mutwe ugacurio ruthingo-ini uturitwo na muti wonanagiririo. Ona ningi ni mari njira ingi ya ndigirenda kumita ungoma ucaitani tondu thu ciao mainyita ni maci harukagia muti na thutha ukaimira kanua igacurio thingo-ini ukahihagio na njira huthu kana ya kahora
njira ya gwikira andu ruo na mukana mutikana makuhiririe. Angikorwo bururi witu ni turi thu ya bururi, Assyria niguo mari thu ya bururi wa Ayahudi. Na Ngai areta Muyahudi akahe andu aya uhoro magaruruke. Nake Muyahudi uyu ni very patriotic, tondu aroria thu ciao ingithira. Taria mokaga gutututhura guku Kenya na ni mui ni maturiritie muno ri. Na mana tuthura nyumba na maundu guku Kenya ri. Riu ni urona utumitwo kuo kwao wirwo magaruruke Ngai amarekere. Na wamenya ruo ruria manekira thiini wa bururi wanyu. Ruru ni ruo ruria rwina Jona agitumwo bururi wa thu ciao, andu moikaine ageri ngero, ekinai, andu matari thithi na matari migiro. Na tondu Jona ni oi Ngai ni ari tha nyingi muno meriranie kumarekera ri, akiaga guthie Nineve akamahe ndumiriri ya kwirira. Ruria rwari rugendo rwa mairu 500, agithie Jopa, agitonya meri, agithie mairu 2,500 thiria yoikaine Tarshishi kou ni Spain. Agithie rugendo maita 5, thogora munene muno gukira guthie kuria atumitwo ni Ngai. Endo akwa thiini wa Ngai reke nguririkanie atiriri, ati thu ciaku ti thu cia Ngai. Andu aria uthuire Ngai ndamathuire. Aria umenete muno na wiriragiria mage gukorwo mari muoyo ri, mombirwo ni Ngai. Andu aria wiriragiria makorwo matari hori, ona aria uciaranirwo nao kienda waramie maundu maku ri, wararamie mihaka ya mugunda waku ri, wararamie indo iria Mwathani amutigeire kana mwatigeirwo ni aciari ri, andu acio thuire no menete muno ri, njukire gukuririkania rucini ruo muthi ati ni Ngai, ni Ngai na Ngai ni amenda. Jona arega guthie uge wa Ngai uria ugite ndetage kuo. Na kuguo Ngai ahuthirire kiunguyu kuri mundu uyu waga kuigua uge wake akiruta andu aria me hakuhi nawe ona we mwene riria waga gwathikira wombirwo na magegania maria mari kimako ma Ngai. Na gutiri mundu wombirwo ni undu wa gitumi kia mundu ungi. We and you are wa mbere we DNA iri utiganu we kiuma kia ritho ta giaku thiini wa thi yothe, ona arama ya kidore giaku, ona arama ya rurimi rwaku ri, gutiri we arama iria igithondekwo ni rurimi ta yaku thiini wa thi yothe, tondu we
gutiri ukawika. For a divine, unique purpose. Jona rega ekirirwo ona nä ndä rä cirie å rugarä å rä a camanä tie naguo nda-inä ya kä å ngå yå warä mwendwa wakwa thä inä wa Ngai, tiga gweterera å nyitwo tiga gweterera ũtihio nĩ Ngai nĩgetha ũkahingie wendo wake. Tiga gweterera wĩkĩrwo kĩrema nĩgetha wĩyũrie wendo wa Ngai nĩ ũrĩkũ. No wĩke ũtarĩ na rũhara, no wĩke ũtarĩ na kĩrema. Menyaga ũrĩa Ngai endaga na wambĩrie kũwĩka. No reke ngũririkanie atĩ ũtũũro waku na duration yaku ĩrĩa ũhetwo nĩ nini mũno. Matukũ maku no matarĩke. Na korwo Mwathani no agũteithie ũmenye wendo wa Ngai igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku, nĩgetha ũtige gũtuĩkaga photocopy ya andũ angĩ. Ũmenyage ũrĩa Ngai endaga wĩke ũwĩkage. Ũgocithie Ngai na ũtũũro waku. Wa mbere ũgũikara mũtũũrĩre wĩna gĩkeno, na wauma muoyo-inĩ ũyũ tondũ nĩ tũkauma-rĩ, ũkerwo ũkaha mwana wakwa mwende nĩ wahikagĩra wĩthĩ ũkawikarania na. Thengiũ ngavana nĩ gũtũrehera kameme tondũ gaka nĩ karatũgia mũno, tondũ kararia gagĩkiraga. Na nĩ gwĩtĩkia karĩa kagarĩrwo nĩ ngavana gatiĩkiraga Kenya. Thank you. Tũrete kũrĩkia thĩinĩ wa chapter ya gatatũ. Ũngĩenda kũmenya waganu ũrĩa warĩ Nineve-rĩ, thiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu mũrango wa gatatũ. Tondũ rĩretwo a bloody city. Woe to the bloody city. Na rĩkorwo andũ arĩa mekĩrĩire no mekĩre ithomo rĩu rĩa Nahumu mũrango wa gatatũ. Woe to the bloody city. It is all full of robbery. Kĩrĩa kĩiguĩkanaga kuo nĩ mũgambo wa ithoko, ngombo ikĩhũrwo. Na ĩkorwo nĩ kuma na rũthiomi rwa Gĩgĩkũyũ. Thiĩ ũthome ibuku rĩa Nahumu. Ũkuona nĩ ũtũũro wa itũũra rĩrĩ rĩa Nineve rĩakĩtwo igũrũ rĩa thakame, ũũru mũingĩ, kĩrĩro kĩingĩ, maithori maingĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa Jona aumire nda-inĩ ya kĩũngũyũ-rĩ, athire akĩheana ũhoro wa ruo rwa Ngai nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa wĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Hihi ndarora bũrũri witũ wa Kenya na thakame ĩrĩa ĩitĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ-rĩ, na ĩrĩa ciana citũ iria nĩ ikaririkana mweri 25 nĩ kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria-rĩ, thakame ya anake tondũ bũrũri witũ ndũrĩ wahũna, thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ maithe maitũ mau thutha ũyũ nĩ gũitĩtwo thakame ĩngĩ nyingĩ mũno, tũhũ wa tũhũ, na kũrarĩkĩrĩrio na ciana iria imwe iroyagwo na tũtimenye kũrĩa iratwaragwo. Bũrũri ũgwakwo igũrũ rĩa thakame ya andũ agima, anake ona ciana. Na rĩmwe nĩ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi Jehova-rĩ, tondũ nĩ atũmanĩire itũũra rĩa Nineve-rĩ, athamaki a bũrũri witũ-rĩ, hihi ndũmĩrĩri ya kwĩrira ĩngĩkinya-rĩ, wĩheani wa kwĩrira toyũ wanginyagia mũthamaki agekĩra ikũnia, akebuya mũhu, agathaitha Ngai-rĩ, tondũ nyingĩ iria tuonaga cia mahoya ma rũcinĩ makoragwo me mahoya ma ndĩa.
ate ndia niwe koragwo inene gukira mahoya makwirira. It is so unfortunate. Tondu muthamaki uyu wa Nineve wa Assyria athondekire mahoya matari na ndia na akiuga nginya nyamu itikuheo gya kuria, akiuga na andu matikuria, nigetha mugambo ya andu maria hotu magithaitha Ngai ingiaga gukinyira Ngai, migambo na mwanio wa nyamu ihotu ikinyire Jehova. Andu akwa thiini wa Ngai, Ngai ni aiguaga mahoya ma mwiriri wama, na Ngai arotuteithia kwirira nama ta Kenya, na twite Ngai tondu ni ari matu ni aiguaga. Nineve ya muthaitha yambiriirie na muthamaki, Ngai akiigua akirekera Nineve, akirekera Assyria waganu uria mekite wa njuragano na ndeto nditu muno na njuru ri. Ngai akimarekera, thikũ 40 igithira ri akiaga kunina Nineve. Endwa kwa thiini wa Ngai, uhoro uyu ukiri na mwihoko munene muno ati wehia witu no turekerwo. Wehia waku we na wehia wakwa nie no turekerwo tungirira na uma. Wehia wa micii itu, tondu micii itu ni yatuikire ngurunga cia mawaganu maingi muno. Njuragano iri micii gwitu, utunyani wi micii gwitu, kuninana kwi micii-ini gwitu, menai micii-ini gwitu, mauru mainyararo na guthura. Mehia macio tungirira o kunari, Ngai ni aiguaga na no aturekere. Na gutikumakania wehia ucio ni uriku, ta ati Ngai ri mundu wi muoyo angimurekera, angimuhoya urekeri ri, Ngai ni amurekagira. Na mundu wakwa thiini wa Ngai, ndukamakio ni haria uru ugukinyitie, ndukamakio ni haria waganu ugukinyitie, ta ati wi muoyo no wirire urekerwo. Mundu utangirira no uri ukwite. Atiriri mundu wakwa thiini wa Ngai, ni ukwenda guthondeka ngwataniro yaku na Ngai, ni ukwenda kuhorohia wehia wa mucii waku, ni ukwenda kwithondeka na kuhorohia wehia wa itura riaku. Our governor ni ukwenda kuhorohia wehia wa kaunti ya Kiambu. Jehova ari ona mweke, twamuririra na twamuthaitha toria muthamaki wa Nineve ekire. Ngai ni mwihokeku guturekera mehia maitu. Uhoro uyu ndamuhe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni our Vicar General na no ngumwirite ndaragia ciugo nyingi muno no aragia ciugo nginyaniru na ciugo cikuiguika. Koguo thank you muno our Vicar General, thank you nondu wa mahinda macio. Riu totietie o undu umwe kana undu wa keri ni wa kuheo kirathimo. Riu uria tugwika tukurugama ithuothe guku mundu niwe witwaragira muhothi tondu ni wora heana muhothi ucio. Na tukihea rwimbo na twaina rwimbo rungithira kwaya mutwarithie ru rungi. Koguo ni tukuheana na tukiheana
iheo citũ iria mwathani atũhete arĩa moima na gĩcunjĩ gĩa 10 ũgũka wĩkĩrĩte mbahaca ũgũikia hau. Ũmũthĩ tũtikũrũgama ũrĩa tũrũgamaga haha, thiĩ ũke na mbahaca yaku ũikie hau na mũhothi ũikie hau ya taithi. Arĩa mũkũheanaga tithe rĩu rekei twĩtĩkĩre tũrũgame tũheo rwĩmbo. Rwĩmbo tũkũina 210 kwahoteka atĩa niĩ nũmĩke. Na arĩa moima na matega ũkai oro namo nĩ tũkuoya. Tuthiĩ na mbere na rwĩmbo. Thank
iheanĩtwo kũndũ gũkũ Mwathani, na nĩ kũrĩ ingĩ twarehe mbere-inĩ yaku Ithe witũ matu-inĩ cirĩ cia wĩra waku. Kĩheo kĩa mbere nĩ ngoro citũ na ithuĩ ene Mwathani, tũkeheana na kũrĩ we Ngai na njĩra ya gwathĩka, tondũ meciria na mũbango waku Ngai nĩ gwathĩka na nĩgetha tũrekerwo tũrĩa warekeire andũ a Nineve. Tũgũcoka tũkarehe indo na rĩu irĩ haha metha-inĩ ĩno Mwathani, na nĩ cia gũtwarithia wĩra waku na mbere. Ngai we ũtũũraga tene na tene, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Ngai, igongona rĩa gĩcunjĩ gĩa 10, ona igongona rĩa mũhothi wa kwĩyendera. Kũrĩ cirĩ haha Mwathani, nĩ kũrĩ ciekĩrwo M-Pesa-inĩ, nĩ kũrĩ iheanĩtwo gatagatĩ-inĩ ga kiumia, ciothe twaineana moko-inĩ maku Mwathani. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Ngai, ti kũringĩrĩrio, ti kũririkanio, nĩ wendo umĩte ngoro-inĩ citũ Mwathani. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ, ona rĩa ngoro citũ rĩĩtĩkĩre Mwathani, ona mĩtũrĩre itũ ithuĩ itũ matu-inĩ nĩ yaku Ngai, twĩtĩkĩre getha tũtũre tũrĩ arata aku. Ndungata ici Ngai, kwĩheana kwao ndakũneana moko-inĩ maku, na tondũ we ndũrĩ thirĩ, you are no man's debtor. Jehova Ngai, ũcokagia kĩndũ na kĩngĩ Ngai, tĩri waku ndũteaga. Twahanda mbegũ ĩno Ngai tĩri-inĩ waku Mwathani, na tĩri waku ndũteaga, koguo no tũrĩgetha in due course. Tweneana moko-inĩ maku Mwathani. Thengio nĩ arata, thengio nĩ ageni, ithuothe tweneana moko-inĩ maku. And it is in Jesus' name we pray. Amen. Tuikare thĩ nĩgetha tũheo mũbango ũrĩa tũgwĩka, tondũ tũkwenda ageni aitũ na our governor nĩ tũkũrũmanĩra kĩndũ, tũheo mũtaratara wa ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũheo kĩrathimo. Thengio ageni aitũ na Kristiano nĩ ũndũ wa gũtũgemeria mũthenya mũthaka wa mũtungatĩri witũ Area Dean Titus. Twarĩkia kũheo kĩrathimo, tutanaheo kĩrathimo nĩ ngwĩta Charity nĩgetha kĩhoere kĩrĩa tũkũrĩa. Mũbango hana to tũgũtonya kũrĩa hall harĩa ndayazi-inĩ harĩa igũrũ, hau nĩho ageni aitũ, gavana na atungatĩri megũikara, gavana na timu yake na atungatĩri na andũ aya angĩ, ageni aya angĩ twĩna itĩ tũbangĩte gũkũ rĩu ground-inĩ gũkũ the hall, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũkĩrĩanĩra tũkĩonanaga twĩ ngwatanĩro. Karibu Charity ũhoere irio. Ke njuge kaũndũ kanini. Tũtinaheo notices ũmũthĩ, no nĩ tũkwĩrĩirwo nĩ Lucy Wambui, maitũra twĩtaga wa Gathoma. Koguo Kristiano wa St. Stephen na itũra ritũ Gathiga